O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ ũrĩa ũthiĩte ũikaranĩtie na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inoro TV. O ta ũrĩa tugaga haha nĩho tũmũrĩkaga marĩa maraire, marĩa mekuo na marĩa megũka. Na ũmũthĩ mũigua ũrĩa tũraruta na mahira maguo nĩ rĩrĩ atĩ thutha wa wamũrani rĩ, andũ marauga atĩ nĩ kĩrairwo. Andũ Angĩ marauga makauga nĩ tũgũthiĩ rĩu independent. Tũgũthiĩ independent. Na angĩ makauga atĩ ithuĩ ona twaga gũthiĩ independent rĩ, arĩa magĩtũthurire rĩ, ĩ rĩu hihi nĩ makayumĩria ona gũthura mũthamaki. Na nyambe njuge Kiambu kwĩna kaũndũ karathiĩ kuo na mbere mũno, tondũ haha hena ndũmĩrĩri yoka na kũrerwo atĩ Ngenda Church ĩkũrĩa, nĩ Ngenda Ngenda Church ĩkũrĩa Gatũndũ South, atĩ thĩinĩ wa nditika ino icio ciothe cia nominations, ngengere ya kanitha wa PCA Ngenda Church nĩ yaiyirwo, na ngengere ĩyo yaheanĩtwo nĩ President Kenyatta. Nĩ ngengere ya bronze, koguo nĩ ya mbeca nyingĩ mũno, na mũndũ wothe ũngĩkorwo hihi nĩ arecirĩtie kũmĩeheria amĩige tu handũ hangĩ, amĩcokie harĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ, tondũ nĩ ngengere marauga atĩ it has a lot of meaning kũrĩ o. Ona history. Na history atĩ yaheanirwo 1978 nĩ President Kenyatta, na nĩ kĩndũ makoragwo moete na ũritũ mũno. So angĩkorwo nĩ ũroete ngengere ĩyo, please ũcokie. Na ningĩ no wega kwĩra andũ atĩ o rĩngĩ twacokeria Kĩmũrĩ-inĩ, twĩna Ann Kanyi arũgamĩte kũrĩa mwena wa Tetu, Mheshimiwa Francis Kĩgonjenga Gatũndũ North, gĩtĩ kĩa mũmbunge, gĩtĩ kĩa mũmbunge, Mheshimiwa Koigwa wa Mwere akarũgama na Jubilee kũrĩa mwena wa Naikuru, gĩtĩ gĩa senator, na MCA mũthuri ti Honorable Karũngũ wa Thang'wa, Ngewa Ward, no akarũgama gĩtĩ kĩa senator Kiambu. Michael, reke tũrute mũigua rĩ, Hamwe na nĩ ũrĩ mũigua na mahira, na nĩguo ũhone rĩ, no nginya ume gathakame. Now ndarigwo atĩrĩrĩ, mũtikuona kiugo nĩ kĩmwe rĩrĩa mũrauga atĩ mũtire atĩ mũkauga president nĩ mwega nĩ andũ ake thĩinĩ wa kĩama. Kĩu nĩ kĩũndũ kĩa mbere mũrenda kuga ndoĩ mateta maya, ũcio nĩ ũhoro wa mbere. Kerĩ, gũkira gwake rĩ, ndũrona ta kũkamũnyihĩria kura nĩ ũndũ wa andũ arĩa mekũrakara? Tondũ ũguo mũthuri ti Karũngũ aroiga atĩrĩrĩ, akauga tondũ wa gwĩtigĩra, akauga ndirĩ na thĩna na president, no nĩ ngũthama kĩama gĩake. Maiko tũrarorire kũrĩ registrar wa political parties, andũ arĩa marĩ registered by Monday marĩ 5640. Nĩwanyita? Kwĩ andũ maraumĩrĩte nĩ ũndũ wa kĩgo. Ta rĩu ngĩrora hihi mũndũ ũrĩa kĩgo aramũhotire kana amũhota rĩ, matitiganĩte na kura nyingĩ. Mũthuri to no igua rĩu ena kura ngiri igana rĩa 70. Rĩa 70, ũrĩa ũrakũhotete ena 200 marĩ kĩndũ. Ũrĩa ũrakũhotete ararĩ na kura cigana? Ũrĩa ũrahotete aratuĩkire ararĩ na kura 2000. Ũcio nĩ ũrakũhotire? Ĩĩ, na niĩ ndarĩ namba 2 yake. Wĩna kura cigana? Na no kura 5500 ma kĩndũ, nake kura atĩ 7000. O arakũhotia na 2000? Ĩĩ. Rĩu tũkoria atĩrĩrĩ, Michael, gũkira kwa mwene kĩama rĩ, gũkahĩtana rĩ, ũndũ ũcio ũgaciara kĩ na mwaria cararũkũ ta Niĩ nĩ kĩmũrĩ? ngũkwĩra. Niĩ nĩ ngũkwĩra. Gũgaciara kĩ mweri wa ĩnana? Niĩ nĩ ngũkwĩra. Niĩ nĩ ngũkwĩra. Kwanja mahĩtia marĩa monekire. Ĩ tondũ ona gũkira ndũrateithĩka. Wakira ndũrona kĩhoto. Mahĩtia marĩa monekire. Kaba ũkĩaria. Mahĩtia marĩa monekire. Monekire mbunge ĩrĩa ndĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twarehire watho ũrĩa wĩtagwo atĩ nĩ wagiria party hopping. Na nguo ũndũ ũcio nĩ ũndũ wekire kero nene mũno, na ndaigĩte thĩinĩ wa station ĩngĩ. Ngaiga atĩrĩrĩ, mweri wa ĩnana kũngiumĩra candidate 50 ciothe ikiuga nĩ President Uhuru, nĩ President Uhuru, nĩ President Uhuru, followers andũ acio 50 nĩ mageka atĩa? Nĩ makaimĩra na maikĩrie president kura. Maikĩrie andũ aya na maikĩrie mũnene. Number 2, rĩu tondũ party hopping nĩ tweheririe rĩ, na ũcio nĩguo wendi wa andũ, tondũ nĩguo wendi wa arĩa mathurĩte rĩ, kĩrĩa tũgwĩka na kĩmwe twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha tũkaimĩra nĩ gwĩta gĩciko gĩciko na kuga ũrĩa tũhuana nĩguo tũhuana. Keheane mũhiano, Kĩgo ona iyĩtwo arerwo atigĩtwo na kuranga magana anga maigana anga mere anga whatever. Actually reality njiĩtwo kũrĩ igana rĩa mĩrongo ĩtandatũ na ĩnana. Na Waihũra ti kuga atĩ ndiũĩ no njie, nĩ ndamenyete ũrĩ nĩ loophole ya system, no ũrĩa ndĩretwo na ũrĩa huana integrity yakwa ndĩngĩatũmire njie. Arĩa matakĩrĩ nĩ makĩire. Ngiuge atĩrĩrĩ, kũngĩtuĩka Kĩgo nĩ eherio na ũici na andũ nĩ marakarĩte Gatũndũ North rĩ, ngĩehere nĩ ũndũ wa royalty piũ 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 rĩ, andũ marakare 500 a Kĩgo, 500 angĩ mahuana Kĩgo andũ 200 rĩ, andũ 500 andũ 200 rĩ, maiga matikaimĩra nĩ marakara nĩ ũndũ wa Kĩgo kũiywo kura rĩ, nona icio nĩ kura 100,000, nĩ kura 100,000 rĩrĩkũ rĩmwe. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ kũrĩa gwa tribunal ndũngĩaga andũ ta 500 maranegena makiuga ĩhĩ no nginya kitũ ciathire ciikũrũkire. Andũ acio 500 rĩ, mangĩaga gũkaimĩra o mũndũ arekumĩrwo nĩ andũ 200 kana 100 rĩ, nĩ tũkura 50,000. Last time twagire gũthiĩ runoff nĩ ũndũ wa kura 8,000. Koguo rĩ, korwo kwarĩ na kĩndũ ta gĩkĩ, tondũ ngwĩre ũndũ wa mbere, TNA nĩ yekĩte nomination better gũkĩra Jubilee, tondũ twathiaga ũgathiĩ warwo register-inĩ iria ciarĩ kuo, ũkandĩka karatathi Ndĩritũ, ũkandĩka karatathi Kĩgo, ũgaikia senator igatarwo, na nĩwe gũtiarĩ macira maingĩ na kĩama kĩarĩ kĩerũ. Rĩu ũmũthĩ rĩ, andũ acio mangĩaga kumĩra tũthiĩ tũkinye handũ harĩa twarĩ rĩ, tũkora no ĩrenda kura 8,000 na andũ kura 100,000 magĩrĩire kumĩra nĩ ũndũ wa kũrakara nĩ Karũngũ kũiywo, nĩ Kĩgo kũiywo, nĩ Kanyi kũiywo rĩ, ndĩndona twĩkia ũgwati-inĩ. Twĩkia ũgwati-inĩ. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩho, wa kĩama ũcio ũndũ ũrĩa wĩho, niĩ rĩu ndĩrathiĩ kũgweta ũrĩa kũrĩ. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ Jubilee ũmũthĩ ĩke kĩhoto gĩa kũigana. Angorwo nĩ Gatũndũ North, matũme forces ciothe kũu kwĩna complaint. Jumatatũ tũroke gĩthurano tondũ mũthenya wa mũthia ona kwĩ Labor Day. Okay? Haki yonekane dispute ya Gatũndũ North yehere. Gwa Kanyi the same, kwa ũrĩa ũngĩ the same. Twarega ũguo na kwarema ũguo, tũtika demonize na tũtikanyarare na tũtikanene na tũtikerwo ũndũ wa independent candidate. Nĩ tondũ rĩrĩ, nĩũĩ ũguo Karũngũ aiga atĩ nĩ agathiĩ independent, kũrĩ andũ die hard cia Karũngũ angĩtuĩka nĩ amenwo na nĩ anyararwo, itingiuma ingĩtinda mũgũnda igĩcimba kana itinde toro. No kũngĩtuĩka Karũngũ ndakũdemonizwo rĩ, tondũ nĩ araigua ndanaheo haki yake rĩ, na nĩ athiĩ independent, andũ ake nĩ makaimĩra mathure Karũngũ na mathure President Uhuru. Andũ a Kĩgo the same, andũ a Ihũra the same. Koguo ndawa itũ nĩ gũtĩa watho ũrĩa wĩho atĩ nĩ kũrĩ provision gatiba-inĩ itũ ya independent candidate, na ndakanyarwo na ndakanenwo na ndakakururio na kĩ-euphoria. Number 2, party ĩke haraka iwezekanavyo resolve disputes. Yarega nĩ mũnene marahĩtĩria. Ĩ matiraugĩte nĩ thikũ ithatũ. Acio nĩ thikũ ithatũ, yakwa nĩ number 1, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũhũrĩire thimũ, na ũkahũrĩre ndĩ gũkũ studio tondũ ndingĩkĩoya thimũ. No ngwĩre atĩrĩrĩ, korwo nĩ niĩ ndĩra manage party ya Jubilee ũmũthĩ, ndĩrakwĩra 24 hours kuma iyo ndingĩkomete. Jubilee nĩ ĩramanĩnjire gĩthurano wega? Acha, ndĩna manage at all. Na nĩkĩ ũrate mahinda handũ ha ũthiĩ independent? Ũrate mahinda ma tondũ ndi exhaustĩte, ndihotete kũnina njĩra ĩno, tondũ nĩ njĩtĩkĩtie gwitũ nĩ kaũndũ kaigana ũũ. Ta rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wamakaga kura nĩ araria na nĩ eyumĩrĩtie, nĩ aretĩa mũno, na wa kũndũ gwĩtagwo Mũtũma, na nĩ mũndũ wandĩkĩtwo nĩ thirikari ya county e officer, na atũraga kũu gwitũ. Ũtekũmũgweta Na ndikũmũgweta rĩtwa niĩ. Nĩ officer wa thirikari ya county, ona nĩ officer watũire kũu gwitũ. Mũndũ ta ũcio rĩ, nĩ tũramũmenya. Mũndũ ũrĩa warutaga mawaganu mothe nĩ tũmoĩ. Ngũria atĩrĩrĩ andũ aitũ, angĩkorwo matikoraga Gatũndũ North masolve case kanini ũguo rĩ, nĩ senator mũnene wa county ng'ima, nĩ governor mũnene wa county. Tokorwo nĩkĩo mheshimiwa Karũngũ Athang'wa aroiga ndegũtinda akĩruta wĩra wa imani. Niĩ ndĩna imani tondũ ndĩna nginya mweri 7 wetano wa kũ make decision kana nĩ ngũthiĩ independent. No ũrĩa ngwenda gwĩka ndũteagwo ũtarĩ mwaki. No andũ a Gatũndũ North Ihũra he kaũndũ ingiuga. Ta rĩu ũngĩkora gwitũ Nyĩrĩ, nĩ ũĩ chairman wa elections board nĩ aricainire. Ndũĩ nĩ maũndũ marĩa onire na ndakwenda gũthũkia integrity yake. Nĩ ũĩ nginya mũthenya ũyũ tũrathuranaga ballot paper nĩ ciahetwo ma PO mathaa 5 mbere ya gĩthurano. Nĩ ũĩ kũrĩ andũ between 8 to 10 POs maregire wĩra maigua ũrĩa marerwo, tondũ kũrĩ mũndũ ng'ania nĩ anyitire aigana ũna na rĩu nĩ arakĩenda magĩthiĩ mwena wake, makĩricaini maricaini na nĩ ũtukũ rĩ, Andĩa marĩ hau moragio no kwenda wĩra wa PO, no kwenda wĩra wa PO, matirĩinirwo thaa cigana na tũraroka 11. No maũndũ ta macio rĩ nĩ magĩrĩire actually atongoria kĩama gĩkĩ onao mamarore na marore na makini mũno, tondũ nĩ ũndũ ũyũ ti mũritũ. Kũrĩ andũ mangĩheo wĩra ũyũ na maũrute na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire biũ. Ũndũ ũyũ ti mũritũ wa kũmanĩnji kĩama. Na rĩu rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩmanĩnjwo ũru, reke ngwĩre Waihũra, ndwagaga repercussions. No harĩ o handũ harĩhĩtana ona hanyiha, na nĩ tũrathaitha andũ tondũ niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, president tũtirĩ na ũngĩ better gũkĩra ũrĩa twĩ nake, na kũrĩ mwena tũtangĩteithĩka andũ mangĩthiĩ na mangĩrekereria. Koguo no tũrera andũ atĩrĩrĩ, gĩtĩ gĩkĩ kĩa mũnene rĩ, menyererai. Rĩu nake mũnene no tũmũ request etĩkĩre gwĩta andũ aya ake athurĩte thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩnene, marĩrio na amarĩrie arĩ tough, to kũrĩ hĩndĩ aragia tough biũ, amere enough is enough, niĩ mũtigũthũkia kĩama kĩrĩa gĩthũkire nĩ gĩthũku gũtigairie. Atĩrĩrĩ, wakairie rĩ Karũngo nĩwauma biũ na wauma atĩ wĩyũmĩrĩirie ta mwana wa kahĩĩ, wauga atĩ niĩ we nĩ ũgũthiĩ independent, na nĩ tuonire atĩ nginya kĩa MCA gĩkagwetwo, no we ũrĩ o hau wetereire mathaa na mathaa. Hihi kwĩ mũthenya we ũkagĩa na hope na kĩama kĩa Jubilee kana kĩngĩ, tigo kĩa Jubilee kana kĩngĩ? Niĩ wa mbere ndaingĩrire MCA ndĩ wa TNA na nĩyo yokire ĩgĩtuĩka Jubilee. Ndĩ mwerũ mũno thĩinĩ wa siasa, no kũrutĩra wĩra mũingĩ ndirĩ mwerũ. Na ũrĩa ngoretwo ngĩruta wĩra wakwa kana ũrĩa ngoretwo ndĩ kĩama-inĩ, niĩ ndimenyerete kũrũgarũga ciama, tondũ nĩ ngoretwo harĩa ngoragwo nyendaga honeke kĩhoto. Kĩhoto kĩoneka ngaikara hau, kĩhoto kĩaga ũgathiĩ gwetha kĩhoto hau makĩria. Na niĩ no ngwĩre tũtira blame president ona hanini, tondũ na mũndũ ũrĩa mũrugagĩra irio gũkũ ranji angĩtũra arũragia cumbĩ, tũtigũtira tũkiuga SK nĩ mũru. Ũyũ ũrarũria cumbĩ nĩ erwo atige kũrũria, tũtigũgĩthiĩ kuo. Rũgama, ũyũ ũrarũria cumbĩ rĩ, angĩkorwo tũrĩage tũkirĩte mũtikwamba gũkoragwo na mũkinyĩte kũrĩ we, tondũ he mũnene wa kitchen, he mũnene wa kĩ harĩa mũrathiĩ. Ũrĩa ithuĩ tũrageria kuga nĩ atĩrĩ, hatirĩ na kahinda. Na nĩwe mũthamaki aumĩte kaũntĩ ya Kiambu. Hatirĩ mũthamaki na maũndũ maingĩ areka ma bũrũri, to kĩama kĩa Jubilee. Mũthamaki nĩ president wa bũrũri mũgima. Koguo kwambĩrĩria kũmũtwarĩra tũũndũ tũtũ twĩrĩ tũnini tũnuthu tũnuthu, atĩ tũcoke tuge nowe tũkũ blame, ndangĩũka gũtuĩka agent atwarĩre gĩthurano. To korwo nĩkĩo acio marathũkia nĩ moyũ. Ndangĩũka atuĩke PO. Rĩu nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩtwĩrĩte mũtongoria wa bũrũri atĩrĩrĩ, Karũngo wa Thang'wa ndanaheo haki yake. Na tondũ ndanaheo haki yake na hatirĩ na kahinda ga kuga tũtare mathandũkũ mothe county, no ambe ũrore maũndũ marĩa mangĩhanĩka. Karũngo wa Thang'wa angĩheo rũtha, kura ciothe icokerwo, to Karũngo wa Thang'wa ũgĩkorwo na thĩna, kwĩna angĩ nginya arĩa maracindire rĩu mangĩkorwo rĩu makiumũrũrũka. Rũgama, kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee kĩngĩcamba gĩgũcamba bũrũri mũgima. Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, Karũngo, I sacrifice myself njeherere kĩama kĩna rĩtwa, nigetha ona warora kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩa bũrũri mũgima. Tũtirenda gũcambithia kĩama kĩa Jubilee atĩ ODM moge nona Kiambu ũrĩa mararũire. Andũ a gwakwa maranjĩra Karũngo nĩtuĩke maandamano Kiambu kaũntĩ yothe, ndamĩra aca, tondũ no inyuĩ ene kura rĩ, mũthenya no ũgoka rĩ, na niĩ Ngai nĩegũkorwo anjigĩte muoyo rĩ, mũtiũke mũthure nĩgetha twĩre andũ atĩrĩrĩ, gaka nĩko twendaga. Na hĩndĩ ĩyo nĩngera president atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ngĩrũgama gũtuĩka MCA nĩ ndarorete mawatho ũrĩa mahana, na ngamenya wĩra ũrĩa ũrutagwo. Na wĩra mũnene wa senator nĩ kũrora mbeca iria president eta president wa bũrũri atũmaga thĩinĩ wa county. Na nĩ twarorete Kiambu county mbeca icio ũrĩa yahũthĩrwo, senator ũrĩa wĩho ndaroraga mbeca ũrĩa kwagĩrĩire. Karũngo wa Thang'wa nĩwe ũtũire arutĩte wĩra ũcio, na nĩkĩo andũ marahe niĩ ti campaign atĩ marori marathiũrũrũkaga. No ndũreyagĩrĩrie, no kĩũngane na kanyamũ kanini. Nĩ irabatarania, no nĩ cia gũgũkinyia, cia petrol cia gũkinyia hau hangĩ. Rĩu ndĩruga atĩrĩrĩ, tondũ andũ a Kiambu nĩ mererutĩire rĩ, na nĩo maranjĩrire Karũngo ona ndũgatinde ũkĩhahũka, Karũngo ndũkahahũke, thiĩ independent, ũrĩa tũkamuonia ũrĩa tũronirie ng'ania. Karũngo kĩngũrie kĩũria, na please ũcokie kĩũria gĩkĩ cararũkũ. Ũngĩtwo wĩrwo nĩ ũkũheo nomination, nĩ ũgũtiga gũthiĩ independent? Reke ngwĩre ona nĩ tawamenya ũrĩa ngwendaga kuga, tondũ senator ũcio tũrarũagĩrĩra nake gĩtĩ nĩ andũmanĩire, na arandũmanĩra kuga Karũngo tiga kũrũgama independent, nĩ ngũgũteithĩrĩria ũtuĩke nominated. No nyende kwĩra andũ ona mararĩ o haha TV-inĩ ĩmwe ya gũkũ Royal Media ya Citizen, Mena senator wa ODM na senator wa NASA agĩtua nĩwe rĩu ũgũtara Jubilee atĩ Karũngo tondũ arĩ na kura nyingĩ mũno nĩ anominĩtwo eta mũyuthi. No maririkane ti Karũngo ũrenda gĩtĩ, nĩ andũ a Kiambu. Uririkane andũ a Kiambu nĩo marauga marenda marũgamĩrĩrwo nĩ Karũngo, ti gĩtĩ ndĩrenda, nĩ andũ a Kiambu hota kũmarũgamĩrĩra. Koguo kwambia kũnjĩra atĩ amba ũke tũkũnominate nĩ kũnjeheria tondũ nĩ aramenya harĩa August nĩ akainũka. Koguo niĩ ũrĩa ndagĩrĩire kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩkuo tondũ andũ a Kiambu magĩrĩirwo kũheo ona ũngĩrwo mũkerenywa mbeca na nĩguo Kiambu irarĩ nyingĩ na ndinahota kwendia andũ a Kiambu kaunti rĩ, ndĩratũra njĩtagĩrwo Karũngo tiga gũtinda ũkĩaria rĩ, na ndĩraiga ndingĩrũga ndingĩrĩa mbeca nyendie. Nĩ imagine cũcũ okĩrĩte rũcinĩ, niĩ nyonaga cũcũ ũcio okĩrĩte rũcinĩ na kamũkwenjũ gake akaiga ndĩrenda kara getagwo Karũngo, kau nĩko karĩa gakoragwo gakĩrora mbeca citũ wega, agathiĩ agaikia kura, arĩkia gũikia kura akainũka ena mwĩhoko atĩ Kiambu nĩ gũthiĩ na mbere. Rũciũ nĩ rwega. Andũ makomire na inyuĩ nĩ mũĩ ũguo, andũ makomire moe Karũngo nĩ ahota. Thimũ yakwa iyũraga message congratulations, only o gũkĩra rũcinĩ no manjuge kaĩ kũrathire atĩa twakoma, tondũ nĩ niĩ ndatangathĩtwo ta mũhotani wa gĩtĩ gĩa senator. Na he kiugo kĩũria ndĩrona gĩkĩũrio haha rĩ, ũkerwo atĩrĩrĩ atĩ nĩma nĩ wakiumire na andũ magĩetereire umĩre wĩ wika, no rĩu nĩ ũgĩcoka ũgĩthiĩ na Jubilee, na andũ makauga atĩrĩrĩ marora ũrĩa ũrebrandĩte makuona wĩna overall, wĩna kobokobo, wĩna kĩhato, makarigwo atĩrĩrĩ ũraregete kwĩyumĩria arĩ we nĩkĩ o kabere gũkĩra ha gũthiĩ marũrũ maya mothe ũrathire. No ũkorwo hihi nĩ ndĩrakĩhĩtĩtie, nĩ ndĩrahĩtirie na gũtirĩ ũtahĩtagia. Angĩkorwo bangĩendire ndũgame na kĩama kĩngĩ matianjĩrire, na raia ĩyo ĩrauga ũguo rĩ, no yanjĩraga wona wathiĩ kũhĩtana kagui gaka gaku kanini gũtirĩ nyama ũkainũkia. Na niĩ nĩ ndakoretwo ngĩmera gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ hĩta atarĩ na ngui yake, tondũ mũndũ ũtarĩ ngui ndarĩ kĩndũ ainũkagia, arĩagĩra iria nyinyi cihĩhagĩrio mũtitũ, no gwake ndathiaga na gatũ. Rĩu mangĩkiuga atĩrĩ ongorwo mũrauga ngui nene nĩyo ingĩhota kũmũinũkĩria nayo nyama rĩ, ke tũgerie tuone. Rĩu ndĩrakĩrũgamire na ngui nene, no reke ngwĩre ndiatiganirwo na niĩ nĩ gũthiĩ kwĩ ngui nene, tondũ niĩ nĩ ngũririkana wega mwaka last year kĩndũ December, harĩ mũndũ wanjĩrire akĩnjĩra, mheshimiwa nĩ ngwenda gũgũtara etha kĩama kĩngĩ tondũ kĩama-inĩ gĩkĩ no ũkaiywo. Ũkĩraria ona ngĩciria hihi aranjĩra ũguo ĩ nĩgetha njeherie tondũ nĩ arenda ũrĩa twacindanaga nake rĩ harĩ gĩtĩ gĩa senate rĩ, we mwenyewe rĩu atigwo arĩ wiki. Koguo ndiathire na mbere, ndieciririe ũhoro ũcio, no ndũrĩ wanyuma mũtwe, nĩ thiaga ngaririkana. Na rĩu ndekwo ũrĩa ndĩrekwo nĩguo ndĩramenyire nĩoĩ biũ, na no gũkorwo arĩ harĩa haciragĩrwo, no korwo atĩ thĩinĩ wa Naikuru tũkwenda mũtongoria ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania. Nĩ ũrona ũhoro ũcio wa kũrũgama na igũrũ ngauga atĩ niĩ ndĩrenda ũtongoria wa mũtungatĩri, ndĩrenda ũtongoria wa gũthiĩ kũhata thĩna, kweheria ungumania, kweheria ũici. Toko ĩyo nĩyo ũrahũrirwo, ĩyo nĩyo ĩratũmire ngũthwo njũgũma ĩrĩa ya mbũng'wa, nĩgetha ndigane na mĩtugo ĩyo. Okorwo nĩ ndĩrathiĩ thiĩ ngarĩe, no ndigane na ũhoro wa gũtindaga ngĩarĩrĩria andũ. Ũguo ũraigua Karũngo akiuga rĩ, kũrĩ andũ matangĩenda gũthiĩ gwĩkwo audit, kana andũ mangĩthiĩ kana mageciria angĩkorwo ng'ania ndingĩhota kũmũhaka rĩ, angĩndehere ingĩtuĩka gavana rĩ, ingĩmwenda atĩa hau seneta, githĩ tiwe ũrĩnjohithagia. Rĩu rĩ president rĩ nĩ wa andũ othe, na nĩ augĩte akauga gũtirĩ andũ arenda makĩria ya arĩa angĩ. No warora rĩ, ta rĩu gwitũ Naikuru twĩna thĩna tondũ kũrĩ andũ makoragwo mena bata mũno na siasa cia Naikuru, ona gũtuĩka ti aikari a Naikuru o enyewe, no nĩ mendaga Naikuru ĩkorwo ĩ mwena mũna wa bũrũri. Na nĩ herĩga kwario hĩndĩ ĩngĩ twarĩ na mũcemanio, gũkĩrwo gĩtĩ gĩa seneta Naikuru nĩkĩo gĩkuĩte mbũri ta tha, tondũ Mũndũ ũgwĩtwo Ruto ena bata na gĩtĩ kĩu, nĩ arenda kũmenya nũ ũkuoya gĩtĩ kĩu, na arenda kũmenya tondũ ena interest ciake cia gĩsiasa thĩinĩ wa Nakuru. Na ithuĩ nĩ tũĩ atĩ Ruto nĩ very important harĩ ũthamaki wa President Uhuru. No gũkorwo akĩnyita mbaru President Uhuru rĩ, gũtiagĩrĩirwo nĩ kũmũhe rũtha rwa gũtũhe atongoria mũthemba wa twakoragwo nao hĩndĩ ya Moi, andũ ta Kariuki Cotora, andũ ta Kamotho, andũ ta Mũilũ Mutisia, andũ ta Baragatunyi, andũ mathiaga makahandwo ndũrĩrĩ-inĩ tofauti. Ũkeragwo wĩna mwarĩrĩria, ta rĩu okorwo nĩ Kamotho agatuĩka kana Kariuki Cotora agatuĩka nĩ mwarĩrĩria wa Gĩkũyũ kĩa Nakuru, no wĩra ũrĩa mũnene ekaga nĩ gũkĩhũra na gũkĩima mweke ona wa kwĩhũranĩra, gũkĩima mĩrukĩ, gũkĩima mĩrukĩ biũ. Na twarora rĩ, okorwo nĩ Ruto rĩ, nĩ aronekana te tararũa mbara igĩrĩ rita rĩmwe, mbara ya gĩthurano gĩkĩ gĩa 2017 na mbere ĩngĩ ya 20. Koguo nĩ ithurano igĩrĩ irekanĩrio hamwe. Na nĩ arenda mũndũ ũyũ haha tondũ nĩ akamũteithĩrĩria. Rĩu nĩ kĩondo gĩake aramba aya gũkorwo ahetwo rũtha eke ũguo. Rĩu hau nĩho hena thĩna, tondũ tũtiramenya. No mũnene rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, ona e mwega ona endetwo, nĩma tondũ nĩ endetwo, ndagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩria ngũĩ mũciĩ-inĩ wake. Na okorwo nĩ mawatho rĩ, watho ũyũ wa independent candidate nĩwe wekĩrire kĩara, nekĩrire kĩara watho ũcio thutha wa gũtuĩka satisfied atĩ watho ũcio nĩ mwega na nĩ aũhe green light. Angĩkorwo we mwenye wĩ thĩinĩ wa katiba, no ndwe angĩgĩkorwo ndarawenda biũ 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 twakĩrehe referendum, no atĩ ndetĩtie referendum ya kũhũra rĩ, andũ matiagĩrĩirwo nĩ gũconoka atĩ mũndũ ingĩhingĩrĩrio haha rĩ, ndũngĩgiria ndũkwaria gacĩra kangĩ rĩ, nĩ njagĩrĩirwo nĩ kuoya gacĩra kau itegũconoka kana itarĩ na guoya, na njuge rĩu ndĩrenda kumĩrĩra kĩrĩti gĩkĩ ngereire gacĩra karĩkũ gaka, tondũ ĩno ĩngĩ rĩ wĩmũhingĩrĩrie. Teke mwacima tũkũrĩria atĩrĩrĩ, tondũ we na Kenya nĩ ta mũrĩ arika, ndiũĩ kana ndauga ũru, atĩ siasa cia Kenya nĩ ũciũĩ mũno. Nĩ ũrona ta kĩrĩa kĩratongoria nominations nĩ itugĩ cia 2022? Ĩĩ, ndĩreciria ũguo. Harĩ nominations specific kana ciothe? Ti ciothe, nĩ ciothe, kana kwĩna hihi andũ mangĩkorwo marĩ a mwena wa mũnene kana wa namba igĩrĩ? Tondũ wa rĩrĩ, kũrĩa tũrorete rĩ, tũrorete ituĩka-inĩ, tondũ rĩu wona mũnene warĩkia tamu yake ĩno ekuoya rĩ, tũgũthiĩ into a period ya transition nĩgetha tũingĩre wathani-inĩ wa Ruto. Na Ruto rĩ, nĩ mũndũ ũraikia maitho kabere, akamenya nĩgetha akahota gũthondeka wathani wĩna hinya, no mũhaka akorwo na mũndũ ng'ania na mũndũ ng'ania na mũndũ ng'ania, na agakorwo o ũguo arauga mũndũ ng'ania nĩ mwega nake no ũrĩa ũngĩ no ũngĩ rĩ, no ũguo arauga na ng'ania ti mwega, na ng'ania ti mwega, na ng'ania ti mwega, na ng'ania ndangĩndeithia. Mbara ĩno ĩrĩ Gĩkũyũ-inĩ kana ĩrĩ nginya kwĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ? Tondũ no ũkarigwo atĩrĩrĩ, ta rĩu ũrĩa tũracindanaga nake Susan rĩ, nĩ ũkũigua akũkĩrwo nĩ ahũthĩrĩte kana nĩ ehĩtĩte kũhũthĩra mirioni 500, nĩ ahũthĩrĩte nĩ ũndũ wa gĩtĩ gĩa seneta, nĩ ũndũ wa gĩtĩ gĩa seneta. Na gĩtĩ gĩtĩ gĩa seneta gĩtirĩ mbeca gĩkũrehe makĩria ya mirioni 70 mĩaka-inĩ ĩyo yothe 5 mũndũ egũkorwo hau. Nĩgetha ũkĩhũthĩre mbeca ici nyingĩ ũũ mirioni 500 rĩ, no mũhaka ũkorwo wĩna gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ũkorwo ũtekũmaka atĩ ũkũhũthĩra mbeca cigana. No mũhaka gĩtĩ gĩkĩ harĩ we gĩkorwo kĩhana ũũ atĩ ona ndate mbeca cigana atĩa, wathi yakĩo nĩ nene gũkĩra mbeca icio. Gĩtũmi kĩu nĩ kĩrĩkũ? Niĩ ndĩreciria nĩ no gĩtũmi kĩu no mũhaka gĩkorwo kĩra kĩhanaine kana njuge no mũhaka gĩkorwo gĩkonainie na ũthamaki ũrĩa ũroka. Na kũu tũrarora ituĩka-inĩ rĩ, nĩ tũrageria kwĩra andũ memenyerere, tondũ wona moya andũ a gũthurwo kuma na nja, andũ acio wona mathiĩ kũrĩa Magatũgia ũrĩa ũtarĩ. Atĩrĩrĩ. Tondũ haha nĩ tuonire haha tũgĩkĩra hĩndĩ ya Bomas rĩ, hĩndĩ ya gatiba rĩ, nĩ tuonire conference ĩrĩa yathondeketwo yarĩ ya kũhũra andũ amwe. Na nĩ ngũririkana twathiaga kũu warũgama ũguo ũkaugĩrĩrio ona ndũngĩtĩkĩria. Kũrĩ hĩndĩ warĩ hakuhĩ kũringwo na kĩbeti. Ĩĩ ona ti rĩmwe. Atĩrĩrĩ, kaugĩrĩrio ndagĩkoraga atumia me hau nja makanjĩta ciugo iria ciothe mundu angĩta ũrĩa ũngĩ. No ngauga ti ũhoro inyuĩ nĩ maĩ. Kwathi ũru no gũtuthe. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ. Bũrũri ũyũ ona tiga gũtuga rĩ. Bũrũri ũyũ rĩ no ũharaganio nĩ ithurano itekithĩtio na atĩrĩrĩ ũhaparagane biũ. Mheshimiwa, he kaũndũ karerehe haha Ndĩritũ. Na nĩ kaũndũ twagĩrĩirwo nĩ tũkarore mũno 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 karũngo. Atĩ kwa gũtuĩka Mheshimiwa Kĩgo inyuĩ nĩ kweherio mũreherio gwĩkĩrwo andũ nĩ ũndũ wa ngero ĩngĩ tiga ĩno ĩ haha. Wa mbere nĩ ndĩ system-inĩ thĩinĩ wa bunge na no njuge gwakwa Gatũ North gũtirĩ ũndũ ta ũcio tondũ ko nĩ kũreherio ngũgĩciria nĩo mangĩeherio ti niĩ na nĩ njũĩ gĩtũmi ngwĩciria gwakwa gũtirĩ ũndũ ta ũcio no gwakwa nĩ different na Rift Valley na he kĩũndũ kĩerirwo one time ũkĩrwo atĩ andũ a Central mũmenye nĩ kũrĩ Rift Valley. Niĩ mau nĩ ngwenda ndikwenda kwaria ũhoro ũcio no ngwenda gũcoka harĩa kiugo kĩrĩa kĩagwetwo nĩ Mheshimiwa Kũigua wa Mwere agĩũka kũrĩkia concluding remarks atĩ bũrũri ũyũ na mĩaka itũ no ĩteo piũ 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 nĩ wĩra wa tũhũ mareri twakĩte thitima na kĩ no ũteo nĩ gĩthurano kĩũru ta gĩkĩ kĩrekĩkire kũngĩaga kũricũvwo na andũ maiguane tene nĩ tondũ rĩrĩ gũkũhete ithabu kwĩna complainant makĩria ya 1,000 nĩ tuoe nuthu yao andũ 500 rĩ ngwĩrire kũngĩgĩa andũ 200 makaga kumĩra tondũ Kĩgo nĩ aingatwo na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto rĩ icio nĩ kura 100,000 tũngĩthiĩ andũ 1,000 rĩ nĩ kura 200,000 aya NASA rĩ mũreci ona ũngĩmarora ithe ti first ũrĩa nĩ kũmbanĩra ithuothe ũkaimĩra nginya mũndũ ũtigĩtie ithaa akue mũndũ ũtigĩtie ithaa aciare mũndũ ũtigĩtie ithaa rĩmwe athiĩ thieta atigĩikĩria president witũ gĩthurano. Koguo ũndũ ũrĩa wagwetwo haha nĩ Mheshimiwa Koigi andũ arĩa magũthiĩ independent marathiĩ me constitution metĩkĩrĩtio nĩ gatiba itũ na andũ arĩa twĩ kũrĩa nja tũtikae kũmamena tondũ no matũrehere kĩũndũ twangĩhota kwĩruta. Wa kerĩ nĩ ngwenda kuga ũndũ ũmwe nĩ kũrĩ gwitũ warning yahetwo mũndũ ũmwe na ti nĩo arũgamĩte akerwo nĩ mũndũ ũmwe mpende msipende ng'ania no nginya agathurwo nawe ukicheza zapitana na wewe mpende msipende oroje social media ni okay wewe Gachagua wewe nani mpende msipende njuge atiriri koguo na gwitũ rĩ mpende msipende rĩ ithe akĩonania na ndiumĩte kwĩ president ka deputy yumĩte kũrĩ o mũteti wa Kiambu ũrĩa njũĩ nĩ mũrũ wa nyina no ũcio eraga andũ mwende na kana mũtiende na ũrĩa ũrathurirwo rĩ ithe tiwe wakĩragwo mpende msipende koguo kura no ikorwo ciaikĩtio koguo kura no ikorwo ciaikĩtio na njĩra ĩngĩ wa mũthia niĩ nĩ ngwenda kuga ũũ atĩ maũndũ matige kũrora like just a family affair atĩ Koigi na mũka wa mũrũ wa nyina tuĩke nĩ ta mũciaro wa koguo nĩguo gũkwenda kũmeka mabũrũri marĩa morĩte ta Somalia andũ mambĩrĩirie kuona gĩthurano nĩ mũcetho nĩ ũhoro wa family and all that no ũndũ ũrĩa ũngĩkwenda kuga nĩ ũũ atĩ niĩ Gatũndũ North niĩ ndioĩ nĩ gũgakinya haha andũ aitũ mbia icio cirokire ũmũthĩ ona ũngĩtinda warĩte nĩ mũririkane gũthura atongoria ega tondũ kĩmera gitũ kĩa rais witũ gĩgathira 2022 na tani yakwa Gatũndũ North nĩ niĩ njũĩ kũrĩa handĩte mbembe nĩ niĩ njũĩ kũrĩa handĩte mboco na minji na no nginya ndĩigethe mbere ya 2022 andũ mamenye atongoria atongoria ti mbia iria tũraheanaga atongoria ti propaganda atongoria ti mahaki marĩa marahakanwo nĩgetha amwe maingatwo atongoria mathurwo kũringana na igĩrĩ. Mheshimiwa Kĩgo na Mheshimiwa ndagĩka ĩmwe twambe tuoe ndũmĩrĩri ya wonjoria ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩoywo kahinda gaka na tũgĩcoka nĩ tũcoke Na mheshimiwa Kanyi tondu ni ndĩrona ta amakire na ndiũĩ kana amakĩtio nĩ marĩa araigua monetwo haha kana nĩ marĩa onetio we mwenyewe. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, ndĩrenda tũikĩrie ndagĩka ĩmwe, nĩ tũgũcoka kahinda gatarĩ kũnene nĩguo tũke tũkĩrĩkagĩrĩria, na no tũgũka tũgĩthomaga mawoni manyu tondũ nĩ maingĩ, tũgĩkĩiguaga nĩ atĩ ũguo mũrenda na nĩ atĩ ũguo inyuĩ mũrĩ aikia a kura mũronire.